ni atia gwikagwo na ciuma maundu maikarite atia na njuga no meindoi wira bao njuga ungiwingirira no atonga no tondu nie ndikewe nie njoe wa kumemerekia guku gwa Kameme tukorwo tukiandia nake na nigetha nginya tukorwo tukimenya biacara yo koretwo ihana atia ni challenges iriku makoretwo makigerera muno makiria na niki kingituma nie mai na ndiciria riu ndikumemerekia ringi rekethie mwena wa bao. Karibu sana. Thank you muno. Na mwaka mweru tutionanite. Tutionanite. Thank you. Oho. Studio no mwaka ucio. Mwaka mukuru. Na tukoretwo na non sisi gutwikite mucie. Thank you. Kena muno na ngaigwa gwitikirika. Thank you. Rekenya mbeheane macakaya makwa kuri andu aitu othe a Catholic kana Gatoreki. We Gatoreki. Ndi tugitigitwo ni Pope Francis. Tukakiuga ahuruke thayo. Ni aronanirie thiini wa utongoria wake ni aronanirie winyihia munene muno na ko twathoma hihi kwinyihia uguo ati arera gwaikare nyumba ya kiufalme no we akauga akwenda karia kanini ka agedi karia agedi baikaraga koguo ni arakionanitie winyihia munene muno. Ndimenyaga ithuĩ tukiri kukihutia kanyamu kana turi kuhutia the power tutihutekaga riu ndiwe kande iruoru kande mbia njoru ai njondu no muthuri uyu ri turari uhoro wake ono ko ni ahurukite turari nake ni tondu ni arari an example njega gutiri kindu aragite ithe ruga ri tuingira kifaru enayo no akiugasha koguo ti mbeca njuru tondu arari na ti mbeca njuru ni ithuĩ akareherwo ngari nene akauga gwenda kanini karia gatakunywa maguta muno ona na arakenaga akienda gutukana na andu aria mari lefo ya thi. Ithuĩ twambata twendaga guikara na kuiguru no uyu nake arambata iguru arenda gucoka ona guku thi arenda ona hindi yari guku ri athire nginya kundu andu matangithie na guku kivira gikara ku agitukana na guku Kangemi athie Kangemi agikara ku na etikia in fact Kangemi abangeirwa guikara 45 minutes no aikarire 2 hours ageria kuhikwa kamera nie njukire kuri andu na nie ndimonire riu ndikuri na mutikahike endekanie na andu aya ya oho no nyitithanie na muthuri wa gwitu twendete muno onake uratutigire tumwitaga ciamani no akuria mukurwa-ini onake no tuge ahuruke thayo njeri na family yanyu Ngai amuhe thayo. Hario muthuri ungi witagwo Ben Blow onake no muthuri murata onake ni ahurukite mama Ken Ngai amuhe thayo ihinda-ini riri iritu. Yes ya sure na andu othe matigitwo na aria othe matigitwo ni andu ao aria matigitwo ni aciari brothers and sisters Ngai amuhe thayo ihinda riri ni rikoragwo riri iritu no ritigikoragwo na option no gutikoragwo ndungi no gwitikira tu na tugathie na mbere na Ngai no ariokaga kumurora. Na taru kure gwitu mwena wa itura ria gwitu kuria haria mwena wa Mutai ni tutigitwo tumitaga Cucu Bethi na mutumi urakire mwega na nona na onde makinyirie ndumiriri ro hau cia macakaya na ni tugukorwo tugikinyitana muno go Cucu Bethi ni arikirie gututiga Cucu Bethi Njombe na uguo wiga tutingihota hatiri ati kwehutira ati kuri undu tungika ndigetha twehutire iyo noyo njira koguo ihinda ria mundu ria kinya tukagitikira okay tukiuma thini wa chapter yori gukoretwo guikarite atia na nginya sector no yanyu maundu makoretwo maikara tutirigaine tugoiga turigaine o mwaka mukuru tukiraide mwaka mukuru mwaka mweru maundu mahana atia na miena iria ya wira wa bao maundu maikarite atia biacara-ini ona twa bao ni gukoretwo gukirio kuritu no ketuge ti kuritu muno tondu ungikiuga ni kuritu mundu ni aiye kuria ureka kikuo tondu riri ndukiume ndikiureka koguo tuge ti kuru muno ona akorwo to kwega riera ria wonjoria ni rikoretwo rirituhite muno makiria bururi uyu witu na tariu ni tugi atiriri tariu tungirora ihinda-ini riri ona last year ni kambuni nyingi muno iremetwo kurutira wira bururi uyu makaopti guthie neighbors tariu ungirora thitima ya Uganda ili 0.17 US dollar ungithie Tanzania 0.0
9 woka ito 0.26 aha riu ugakiona na thitima yo no imwe na riu umenye biashara nyingi ri biashara nyingi ni irahuthira thitima tiga riu no angahuka atahuthagira tondu riu nginya mama boga ri no urakora ni arabatara thitima hwaini tondu nyani ni turike gura tha imwe tha igiri tha ithatu tha inya onake no arabatara gathitima koguo ugakora ni tukihinyiriirio ni muturire ugakora riera ria wonjoria ti riega kuri ahuri a biashara SME tutingiuga ni riratuhiva no maturuka na magwa turi okuo tondu mwathani nake no agituhete kanya kau tondu nake mwathani ungiroka wira-ini na witikire kwihokeka Ngai ndangitikira uri kiinuka oguo koguo kuhitukira gwitungumania tondu ngiuga ne koru ningi ukihorere ndungihorero no nginya witungumanie nginya witungumanie sector no anyu ni kuretwo muno ndiuka ni bara kana ni challenges ka tugumita atia ni mwahingũrĩirwo githaka kwindi ndatigite kia hingo ni kia hingũrirwo githaka ona gũtuĩka gĩtiahingũrirwo kĩanĩrĩirwo ona gũgĩtuĩka ndũngĩgakumĩria mbaũ ona korwo ta rĩu wagĩra mbaũ ta rĩu niĩ kaingĩ ngĩraga mbaũ Embu ngĩraga mbaũ Embu na nĩ ũgũkora wĩra-inĩ ũyũ witũ kana o biashara yothe ũkoraga mũndũ ũrĩa wĩna mweke wa kũgĩa mbia no ũrĩa ũrĩ ta rĩu nĩ tuge for example ta rĩu angĩkorwo ndũrĩ na mbeca cia kũgĩra mbaũ rori ta rĩu tũgĩrĩte mbaũ rori tũgũraga na biti ciringi 26 hĩndĩ ĩyo rĩu wagũrĩra gĩthaka na rori ĩyo nĩ ĩgũkũrehera nginya workshop-inĩ haya mũndũ ũrĩa nake ũtakũhota kwĩgĩrĩra na rori akũgũra agũthiĩ agĩre na kamkokoteni nake akũgĩra harĩa Gĩthũrai agũre na ciringi 30 rĩu no imagine atĩ ũrĩa agũra na 26 areherwo o hau workshop-inĩ ĩrĩ ũrĩa nake agũra ciringi 30 acoke arehe mkoko kũreherwo koguo rũbaũ rũu ndũrĩkinya hau nduka-inĩ na kĩndũ ciringi 31 kana 32 ũrĩa rwake rĩ rwakinya na 26 o ũrĩa ũkoraga mũndũ ũrĩa ũrĩ nĩ akoragwo na mweke mwarie mũno ta rĩu material tũgĩraga Gĩkomba no kũrĩ mũndũ ũrahota kwĩgĩrĩra material China niĩ ndĩragũra Gĩkomba tũmita tũrĩa customer he wĩra kũrĩ mũndũ ũngĩ nake mũrathime urahota kwĩgĩrĩra material China rĩu koguo ũgakora mũndũ ũrĩa no ta mũndũ wĩna matatũ bara mũndũ wĩna Nissan igĩrĩ kũgũra ya gatatũ ona ti ũhoro nĩ raithi nĩ raithi ũrakora ũguo yoka no ũrĩa ũtarĩ kũrũgamia hau kamwe bara aranganga ũragia atĩ kaĩ gũthiaga atĩa koguo nĩ twahingũrĩirwo gĩthaka mbaũ no tũragĩra na tũtingĩ complain ona korwo rĩu rũbaũ rũu naruo rũgĩgakinya barabara-inĩ ũgakĩrũgamio mahoro nĩ maingĩ mũno mahoro nĩ maingĩ mũno ta rĩu ũmenye mũndũ ũrĩ na ngari ona mũndũ ũrĩ na matatũ na no wega kuga tondũ noguo kũrĩ in fact ũngĩrũgamio ũkorwo tarĩ hihi na ka 50 angĩkorwo nĩko gakwendagwo we wĩna mahĩtia kũrĩ mũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie ena ka 50 we ũtarĩ 50 ũhĩtĩtie mũno kũrĩ ngari ĩrĩa kuĩte excess nĩho rĩu ithuĩ twagĩkinyire rĩu toguo gũkĩrĩ toguo gũkĩrĩ ũkauga kenjagwo ũrĩa mwene kenjagwo mwene ũrĩa na tondũ tũtikĩrĩ na bũrũri ũngĩ tũgũgĩthondekera rĩu koguo Ngai no aratũteithia Ngai no aratũteithia tũgagĩthiĩ tũkĩrutĩte wĩra nĩ tũkũrora rĩa maũndũ maikarĩte mũtũrĩre nĩ ũgĩte goro mũno ona ithuĩ rĩmwe nĩ tuonaga ta mũtwendagĩria itĩ tweca ta itĩ tũgũka tũkona ta mũratũgũtha mũno mwana itũ tatiga tũke hau na nĩgetha mwĩroreri twarĩrie nayo twĩrere atĩa na ũrĩona maũndũ maikarĩte rĩera rĩa kĩwonjoria ũrona maũndũ maikarĩte atĩa bũrũri nĩ tũthiĩte wega nĩ ha ũrona twagĩrĩirwo korwo tũgĩthondeka kidogo na harĩ na andũ aya maronjorithia matũhinyĩrĩria tũgakĩmera haha ngona inyuĩ nĩ mũnyitagia waya mũno na tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na wega ngũririkania ndĩ na mbeca na nĩ gũkorwo ngĩkũnengereria tũkĩnĩ kĩrĩ kĩreka rĩrĩ na nĩ kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria ya *283#
nĩ gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe. Cagũra box ĩmwe harĩ icio ithathatũ na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca cingĩkinya 500,000. Nĩ gwĩtũkĩra *283# gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe. Box nĩ ithathatũ, gũtirĩ box ĩtarĩ na kĩndũ. Ũtiganu nĩ kĩrĩa box ĩkĩrĩ nakĩo na no ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca cigũkinya 500,000. Na tuwego tamerithĩtie ndagĩtiga kũhanda, koguo nĩ wega ũkĩgeria mũnyaka waku na nĩ kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria ya *283# gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca cingĩkinya 500,000. Ndagĩka itarĩ coho ta 40 ciokete nĩ gũkorwo gĩkũnengereria mbeca ciaku we ũgeretie mũnyaka waku. Tũgĩthiĩ na mbere mũthuri Jacob, Richard kana Rings Furniture. Rings Furniture. Yeah, Rings Furniture. Reka tuge tũthiĩ nayo. Thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ wa mbaũ mũkoretwo rĩ. Tondũ ũkoretwo kũhinda rigana atĩa by the way? Industry-inĩ ĩyo. Industry-inĩ ya mbaũ nĩ ya 2019. 2019. Yeah. Nĩ challenges irĩkũ mũno ũrona ikoretwo ikĩmũgũmĩra mawĩra-inĩ macio mũkoretwo namo? Challenges nĩ ikoretwo irĩ kuo. Wa mbere nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ magĩte mawĩra. Koguo rĩu wakira ũkona ta rĩu ũkona o mũndũ wothe areciria nĩ haha angĩoneka wĩra na ti ũru. No wega gũkira ũgeciria atĩrĩrĩ ndingĩka atĩa handũ hokire ũguo. Ta rĩu tũkĩambĩrĩria wĩra biacara ya furnitures, endia aite matiarĩ aingĩ ũguo. Na tũkĩambĩrĩria wĩra ũcio wabataraga o gũkorwo rĩngĩ nĩ tuge ona wĩna itĩ set igĩrĩ. Wĩna itĩ ta rĩu niĩ ndambirie gĩtĩ set ĩmwe, wĩra wakwa ũrĩa mũno ndarutaga warĩ wa gũthondeka curtains. Ngĩcoka rĩu ngĩthiĩ njenjetie o kahora ngiuma harĩa ndakoragwo ngĩthiĩ nyũmba nene. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na nduka ya curtain ĩyo ndarĩhaga 10,000. Koguo rĩu tukiuma hau hagĩakwo Naivas. Koguo ngĩshift ngĩoka nduka nene ĩyo ndĩrarĩha ĩyo nĩ ya 20,000. Koguo no nginya wĩcirie rĩu nginya kĩmũhuko nĩ warikarikira. Nĩ warikarikia. Then ningĩ nĩ ndeyũragia biacara-inĩ ĩno nĩkĩ kĩratwarana, curtains itwaranaga na kĩ. Koguo rĩu hĩndĩ ĩyo 2019 nĩrĩo ndambĩrĩirie wĩra wa furnitures. Ndambirie na set ĩmwe. Rĩu furnitures mũno ndiraga ona na kĩ. Furnitures ndiraga na itĩ, wenda sofa set, dining, TV stand, metha, itanda. Ketuge kaingĩ andũ arĩa mũno maheaga wĩra rĩ, nĩ tuge nĩ warĩkia gwaka nyũmba. Warĩkia gwaka nyũmba nĩ ngũkwĩrĩte nĩ ndutaga wĩra wa curtains. Koguo ngũka ngwĩkĩrĩre cuma, rods curtain. Njũke ngwĩkĩrĩre cuma, njũke ngwĩkĩrĩre curtain, njũke ngwĩkĩrĩre itĩ, itanda. Koguo nyũmba yothe handũ ha ũgetha ũyũ na nĩ ũkĩoĩ kĩgeranio kĩa mabundi nakĩo nĩgetha ũkanyitana no cionwe. Nĩ wĩra kĩbarũa. Nĩ wĩra tondũ arĩa aingĩ ũgĩkoraga twaragia wega mũno hĩndĩ ĩrĩa tũraheo ka deposit. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakũingĩria ka box kĩhumo ngũkũhe rũgano one na gũti na ngoiga mũthuri ũcio nĩ ndauma na ihenya oye ihinda rĩake rĩothe. Rĩu ngũgĩkũhe ũhoro ngũhe injiri nginya rĩu ũkiuge Rings Furniture nyũmba moko. Rĩu nĩ kuga nĩwetĩkĩra hĩndĩ ĩrĩa wahe deposit nĩ kuga nĩwetĩkĩra. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndakũiguithia ũguo ũgakĩhe wĩra. No rĩu kĩrĩa kĩndeithĩtie mũno na no kĩo ngwĩra o mũndũ wothe o biacara-inĩ ĩrĩa ũraruta, ũigĩrĩrĩki kana kwĩhokeka. Niĩ ta rĩu wĩra wakwa kĩrĩa kĩnginyĩtie haha nĩ kuga ndaugirie atĩrĩrĩ, in fact niĩ nĩ ndĩrabatara customer kũrĩ ũrĩa ũrambatara. Reason ta rĩu ndagũthondekera gĩtĩ kĩega rĩ, wĩna arata aku marĩkũria atĩrĩrĩ arĩa marĩ gũcerera kana ona rĩngĩ ũigua andũ makĩaria tondũ mabundi matikĩrĩ rĩtwa rĩega kaba gwĩtĩkĩra. No ũrio nginya nĩ mũrata waku ũria atĩrĩrĩ nĩ handingĩruta gĩtĩ kĩega tondũ nĩ njĩrĩga kũgũra gĩtĩ gĩkani disappoint. Ta rĩu kũrĩ mũndũ wanagũra gĩtĩ gĩtaninĩte mwaka nĩ gĩathira cushion ya gũikarĩra tondũ ndanekĩrĩrwo high density. No akiuma hau rĩngĩ nĩ kũimbĩte acoka kiuma kĩega kiuma gĩthaka mũno. Ona wĩkĩraga TikTok thutha wa thikũ cigana ũna rĩ, thutha wa thikũ cigana ũna ũraigua mbaũ na gĩtĩ kĩu ti kĩnini mwaka. Na harĩ cushion nĩ yagĩrĩire gwaka gĩtĩ kĩu even for 10 years high density. Na nĩ mwe tu high density nĩ andũ magĩkagĩra ruga nyingĩ o ta ũrĩa ũgĩkoraga ona rĩu koguo ũgakora kĩrĩa kĩnginyĩtie hau nĩ tondũ nĩ ndetĩkĩrire
kuigiririka na ngitua itua ria atiriri we niwe urabatara nie ni ndirakubatara kuri uria urabatara tondu ndeno yari omuthi ri ona ruci irakibatara kwanja o uria ndiraikara noguo riu ciana nacio irathi igikuraga riu ni irenda bithi ni irenda mbeca cia university o uguo koguo biashara yothe ri reke njire mundu wothe aikoni urenda guthie mbere aikoni urenda guthondeka rucio rwaku itikira tu kuigiririka customer akwira wamwira mwarikania ni giti uramuthondekera in fact kungihoteka aiko kuri ndungi ungihota guthondeka wegega kuri uguo muthondekere tondu ucio niwe ugakurehera customer tari wira ndirari na customer maraumite na Ivasha couples na nio na Dimoi maranjiraga twambia ukurumirira kuma last year twina muthuri wakwa tondu my neighbor kana murata witu ni aturire niwe muthondekeire ite niwe muthondekeire itanda nona koguo ira ndirarire itunda ndahandire kamuti ndahandire o last year na niona ndikoi koguo ungihokeka akorwo ni mundu uraruta akorwo ni wira wa tunyeni akorwo ni wira wa ya marathondeka juice akorwo ni ya kawira gothe kari uraruta ndugathie guthondeka kimero ni kiria uraigua ti utongori ni mbeca muno good ya tiga utongorio ni profit yake rio ugutigia tari ungiambia wira uyu wakwa ri ni fundi wa desete muno na ri munata wakwa ndiamuririe undu no riu ni ndoririe mwathani ati wira uyu no uruteke tu na uigiririki na Ngai akinjira no uruteke kuguo ngiuga ati nie na nie wira wakwa munene ni kwihokeka ngicoka ngira mwathani ndiriendagia goro in fact ririo ricera Links Furniture ni uri maka tondu uri kora gitiweciragia ni kia 100 ni kia mbeca nini muno kigoca tuthumburago uguo tukindagirio guoya kwanja tareke riu ninge nguririkania undu ungi ukoragwo na riri challenge ingi iratuma mundu uri nduka-ini aremererwo tondu riu ndu ni kuingirite social media andu ni maratunyirwo muno social media ugakora mundu giti kiu urerwo ni kia 28 ati seti giti githaka muno in fact makoragwo na mbica thaka muno urarora uguo kauga wow only 28000 macokaga magakwira atiriri wamuria location ri makwiraga we deliver countrywide haria ha location matirenda muno bro delivery we deliver countrywide arabu magacoka magakwira atiriri pay on delivery ona matikwiraga rihe tareke ngwire indo cia Kenya nire ukariha makwiraga pay on delivery hindi yo ni no ruga nigetha ndukahae tondu hakiri ciaku ingiakwira urihe ni tokite ni ungieciria ni ugutunywa riu tareke ngutaririe ni ha matunyagira andu no igua werwo pay on delivery arabu ungikamoria kana kindu kiu kiri in stock maugaga kiri in stock ever makwiraga kiri in stock gitiagaga riu acokaga agakwira atiriri agakwira murigo waku ri hari namba maheanaga inbox for more information you can call ugakiheo namba nigetha muthie inbox tondu riu mutigo kiarieria haha page ini agakwira atiriri riu athie inbox agakwira giti kiu kiho agakuria customer witu renda gigathie gigoka ku ugakiuga ringi ni Machakos kana ugakiuga haria hothe magakwira hatire na thina then ugacoka ukerwa atiriri ringi ukerwa ni ta thaa 10 ukerwa thaa ici guka Machakos ni utuku hindi muri o inbox muri o inbox ukerwa kindly handu hatukuhenie reke tuku promise gitege kitukurehere rucio tondu thaa ici ni utuku tene rucio kionaga wega rucio in fact ukorio rucio ngienda tukinye mathaa ta mariku ona haya the following day ni magukuhurira thimu kindu ta thaa 2 thaa 3 magakuria mathaa maya we comfortable riu no makwire atiriri kuri makoragwo na mbica ya ngari mari betoro-ini koguo kerwo giti giaku ni giki no mbica iyo no weturaga giti giaku ni turi haha betoro-ini ona ni maguta turanyua tuona guka Machakos kurabatara ngiri ta 4 kaindiri ndekira ngiri 2 ndeithiririo na ngiri ici icio ndekira nyongerera ngiri 2 ndurona rugano ruu ni ukona ndurona ukona ndocio matiendete matiendete tondu ni akwira atiri ndekira maguta ma yabatara maguta ma ngiri 4 ni ndekira 2 ndaremererwo ni 2 ndomiroro 2 hiyo no 2 icio ingi urihe giti gioka na wakiona na wauga ni kiega yuka ndugo maundu macio matatu wakiona na wauga ni kie indu gukiiguithe ka ngiri 2 ukona giti ugekira my friend nona wekera icio igiri uhoro wa githira ritho ni riu igongona riaku ni riathira na mangigwa ndurira icio igiri ni ukwirwo ona emwe
target yao ri no tubeca tu tuni ona mangehota gutunya andu kibao ngiri igiri cio kiri ngiri 40 aruski gutire kindu koguo riu ri andu aria mari social media koguo mundu akigura ri riu ana tutige kwaria ri wa social media ni twarie muguri good ukigura mundu uragura ri uragurira ri ni umui you know tondu nikio turagete oyo kana taguo ukore andu mararifaitwo kuri we kuma Naivasha you see koguo tukorania atiriri andu aya ri we ni umoi thegi yako mona tu social media ri ni hari handu hangi ungi maruta undu ungi ukoretwo wina thina na ngwiciria no tutethia hau mundu gwetwo Richard na ndiye kana kuria kwa Rings Furniture ni mukoretwo na mathina macio ri ni quality ya rufao to ona riu tigana piro ici kana tamba ici ukwaragia wacio na fiber ingi tutishaga ni fiber tiga maundu macio you know quality ya rufao nayo ri guthiaga atia tondu giki ingi ungiigua nginya thutha thikũ igĩrĩ mwana ikarira ni kiaunika ni kiambia keke kiambia keke kambia gukeka tari you know ukarigwa atiriri giti kina ndagurite mbeca nyingi ndiraritwo kirufao rwangane rwa kinari kaigwa thi atia na ringi ni wagura gitanda nginya kwigarura neighbor ni araigua kaka riu uhoro ni kwirwo ndukikiria hau guthiaga atia tondu angikoo gitanda no inegena riu guthiaga atiriri wa mbere rufao ruria tuhuthagira Blue Gum ni hardwood kuri andu mahuthagira mukima ni uriagwo ni thuthi mukima gwitu tuwitaga mubariti one mukima mubariti yes muti ucio nduikaraga mukima nduikaraga na mubariti nduikaraga hari tuboca turiaga twendete muno koguo waikaranga ri ukoraga ni urahata ga sawdust ugakoraga handu haha ni urahatite ni urathambitie no riu ni wambiria ukora sawdust rufao ruria rukoragwo ruri rwega ri wa mbere Blue Gum ni hardwood tariu frame ciakwa ciothe njakaga na Blue Gum hari rufao rungi tuhuthagira rwitagwo mahogany nayo tuhuthagira muno ringi wira wa metha wira wa dining tondu uthaka wa mahogany ndubataraga kuhithwo ndubataraga kuhithwo tondu uthaka uria uthaka waguo uhenagia kuhenia in fact ona tutiakaga rangi ungi twakaga gakiria wahakaga kiria kahana gatakari kahake maguta mbao icio ciothe ni hardwood riu ukoraga tariu rufao rwa Blue Gum ni ugiaka tariu gitita gikiri ndurabatara mahogany tondu ndirabatara mahogany ndirabatara kuhithwo ni wone uthaka wayo koguo ndungituma gitita giki mahogany ucoke kunike na gitambaya no riu ugithondeka riu kindu ta kiu wathondekera mundu na Blue Gum rufao riu ona ruikare miaka igana ruticenjagia then tariu niki ukoraga mathogora ma wira witu tariu ugakora kuri giti tariu giti giakwa nie wina kuma 35 wina giti kiega giti quality riu gukiambata kuringana na uria kirathimitwo irathimo itikiga na ina ukiri mundu ugukienda nginya rikiraina karia ari kinya gakihinguka kange njua ni ukona kau by the way gitagwo rikiraina ngakira mundu kwa maguru iguru wahinya haha aikwa na wenda gakome na thutha gagagikoma muturire wicama ni indo ciagaga muturire wicama tariu kiurikiraina ri twendagia ngiri 110 no riu giki kingi semirikiraina giukaga ngiri 55 utigithukanu kuri na semi semi ri nayo ni andu semi riu gitikuhinguka rikiraina no rirutitwo hari ritwa kurikiraina riu giki kingi gitakuhinguka ri giki gia kuhinguka twakite na machini nigetha kirikiraini no nginya wake na machini kiu riu giakagwo na machini nigetha wahinya haha kabatoni niho kihinguka giki kingi riu tukofetie kuma hari rikiraina utigithukanu no atigitirahinguka comfortability maundu mothe ni undu umwe in fact durability giki kia ngiri 55 ni more durable ni more durable tondu menye giki twakite na rufao kiria ni machini no machini iyo nengigera kugathiriria atia machini no machini koguo area ni ukoraga ti durable muno ningi umenye kia hingurwo guo ri ciana to ciaku na gitino giaku ri koguo iti utonga waku othe wi hau utonga waku othe uri hau mutiri gituraga haro koguo ni magukirugira giki kingi ona kingirugirwo giti undu kingika tondu ni wakeirwo wega koguo riu ngukwiraga utigithukanu tariu customer ni okaga ukamwira giti giki ndirendia ngiri 40
agagikuria atiriri na niki na ngwendagirio gite giki ngiri 25 kana 30 niki na ndirona kihanaine thengia ya uthaka wa na iguru tondu kaingi bundi tondu urenda guthondeka faida na wa mbere kindu kiria urenda kwendia no nginya kiguciririe customer maitho-ini koguo phase 1 iyo mundu wothe ni akoragwo athondekete riu uhoro ri na haha thiini haha hathieke haha hathieke ni hohoro ri riu ni ukoraga kuri mundu wathondeka giti tari mugongo ri hari formu ria wagirire kuhuthira ya mugongo nigetha mugongo ucio ri ndukome muno thi wagirire gwikira iyo high density cushion iyo ikoragwo ri bonded ni wona teno ri tumanyaganyaga na ni hari ngire utwikiraga spring cushion kuri mundu urenda gicuge no gucuga ni kiega we kiu gya gucuga bas ona kiu gya gucuga hari twikiraga spring cushion no iguru na thi bado no tumiaraga cushion nigetha tondu iria spring cushion ri ni tunyamu twa round tuingiranaga uguo nigetha tutigakuhinye ni ugwikira spring cushion koguo wekira cushion iyo tondu ino bonded ne koragwo iri rough koguo ni ukumikira riri ni ukumikira ga sponge nigetha ihorere tondu wagirire giti waikarira ukahorera ndwagirire ningi waikarira giti ukarugamaga humuke wanditwo kwandu na niguo atindo kiandu ni muturire wandite kwandwo koguo ugathondekerwo na iyo ugagikirwo ga sponge kau iguru iyo twikiraga ya inji 1 inch tariu ni tuge ndekira cushion ya inji 6 ni ngucoka nyongere 1 inch nigetha ihorere riu customer agukaga kuria niki kiratuma gite giki kiume bei ino na kiria kirendio bei ihana na utigithukanu ni undu wa indo iria ire ku thiini irahuthika waki-ini ucio iyo irahuthika waki-ini ucio na gutire mundu utendaga faida tariu ugukora mundu ucio wakwenderia gite ngiri 30 nie ngukwendagiria ngiri 40 uyu akwenderia ngiri 30 gite kiu within after a year kana ona thutha wa mwaka ni ugukora gite kiria ni githirire no giakwa nginya miaka 10 kiri oho tondu wa mbere gitambaya itambaya iria huthagira ni cia kuhura wagiria ukorwo na gitambaya gikuhurika na gitikuhurwo gikure ndui kuri ingihuragwo kona nikirambiriria kuhunyuka gitambaya kiega gitiagirire kuhunyuka in fact gitikiagirire ona kina miaka 5 gitikiu kiagirie tondu wa mbere gitambaya kiu ni quality cushion wikirirwo quality koguo gite kiu ona kina miaka 5 mundu agirire kuona ta kirio kieru tondu hatire kindu wikirirwo gya gwika atia gya guthira koguo utigithukanu ukoraga ni indo irio thondekeirwo kuu thiini ugakora indo irio wikirirwo kuu thiini ni indo low quality koguo utigithukanu no hokoraga na ringi customer ni agaga gutaukwo na guguo kuria atiri customer kumenya maundu maya othe tondu muno ithu tugucagiririo ni kiria turona uthaka ni uthaka tu wa maitho na gutire mundu utekirite uthaka gutire kila mundu ahanetie gicainite gucaina na nikio ndirakuria nginya horo wigie no na tungihota kurumirira tondu thutha wa mwaka ari ona itininaga mwaka ari na gitikiu tondu no rutete ngiri ciaku 40 ri kana 50 ni mbeca nyingi ni matuko matore ona ni ukoraga gite kiu kia ngiri 40 ri uturaga wibangaga tari gwakwa ni kurilipa mdogo ni ukoraga mundu gite kiu nigetha ona yuria ngiri cio 40 arihana mieri 6 na gwakwa nginya kwanagia mundu ukurihana mwaka mugima ni lipa mdogo na ndire mbeca itoyaga na ni ugutwarira mundu hindi yo kana kumira mbe arikie ndigukombithia we tondu riu ngihota guthi gucerio na wiki igiri ona tiga uguo ni wona ona akombithania tariu ngari ukombithagio tondu ni gwikirwo tiraka nigetha kihumo hari ukaga kurihira igirwo ikarugamirio ro hau kanege riu gite na ndugikira tiraka ri na timacini ati ni ukumihoreria na timacini arabu ri ngutigite ndakurehera guku next month uthame ni thamire koguo lipa mdogo eno thiaga atiriri ukuriha kahora uguo ni kuga atiriri giti urenda kia ngiri 50 for example kana urenda kiu semilikireina wariha ngiri 1 ri tondu nie ndire mbeca itoyaga na ni ngoretwo thabari ndathira rimwe ona tutiagaga indo ici ati ni tondu tire mbia beingi kwera ta mbeca ya hutitie kuna ndaciario no umake thina ni gucokaniriria ungire na plaza handu gerera gerera kwero riu wariha ni tuge wariha ngiri 1 njira mundu ona wariha ngiri 1 ndirikana watigia ngiri 49 no uthiete muthenya uria ungi o uguo
koguo warĩ ho kahora rĩ ukaganga kwĩra gĩtĩ nĩ gĩkĩ ũrenda ndirĩ na thĩna no nĩ ngwĩraga ũhoro wa ma gĩtĩ gĩkĩ onakorwo nĩ wandĩhĩra 2,000 niĩ gĩtĩ gĩkĩ ndagĩa mũgũri nĩ ngwendia na ngera mũndũ ona waigua harĩ mwendio kwĩraga atĩ nĩ gũkũigĩra nĩ maheni ndakũigĩra hau atĩ athondekagĩra ngoria mũndũ atĩrĩrĩ no ũreherwo 50 ũrege nĩ ũndũ wa mũndũ ũrakwete 2,000 gũtirĩ rĩu ngera mũndũ ndĩramenya ngagĩra na ndikĩoĩ ndĩrĩ bata nĩmenya atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo ndĩrarĩhĩire rĩu koguo njĩraga mũndũ gĩtĩ nĩ gĩkĩ ũrenda gĩtĩ gĩkĩ gũthondeka bataraga thikũ 4 tu koguo ihinda rĩrĩa we ũkaigua ndũ atimia nĩ ũgũkora mũndũ nĩ akĩrĩire kĩama marĩ aciama no mata we ũtigĩtie mbeca cigana we no kũnjĩra ũkanjĩra ũnjĩre in advance gĩtĩ gĩakwa ngagĩra Saturday tũrĩ Tuesday gĩtĩ gĩakwa Links Furniture ngoya Saturday koguo niĩ ndirabatara ona kũmenya ũtigĩtie mbeca cigana koguo gĩtĩ kĩu akorwo nĩ nyendetie nĩ kuga within those 4 days gĩtĩ gĩaku nĩ ũgakora ha koguo nĩguo tũgĩkaga ona gathĩna kangĩ tũkoragwo nako na andũ aya mũdogo rĩ nao nĩ mahaicagia bei mũno ũgakora rĩngĩ kĩrarĩ kĩa 40 gwakwa rĩ akorwo twarĩkanĩra 40 niĩ ndingĩkuongerera in fact ona ndikũheaga pressure ta rĩu kũrĩ mũndũ ũragia atĩrĩrĩ ndingĩkorwo rĩngĩ ngugĩte mĩeri 4 na nĩyoka 5 njĩraga mũndũ ona yoka mwaka reason kĩhumo ndĩna mbeca ciaku ngirita 20 nginya harĩa ũrĩkĩtie kũrĩa na ndĩna gĩtĩ na no ndĩrarutithia wĩra then ndakũpressure ki we ona ndũrĩ kĩndũ ndũrĩ gĩtĩ na ndũrĩ mbeca nĩ niĩ ndĩna indo ciothe wĩna gĩtĩ wĩna mbeca ona koti ciothe koguo ndirabatara gũkuongerera tondũ ona mbeca iria no ndĩronjorithia in fact ona in the other way round yagĩa gũkorwo atĩ ngiri ici 40 agĩkorwo twaiguanĩire 40 na ndarĩ ho kahora rĩ ona njaire mũthenya ũrĩa ngoka ngwĩre ngiri ĩno rĩ nyua thota na we ngona nĩ ũrĩte gathĩna kwanja kũrĩ andũ by the way andũ a mũkũrũ-inĩ arĩa maranyona haha mũkũrũ-inĩ mararigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa watahirwo nĩ ngiri 10 ici atĩ ũgĩtahwo ndirwa ngiri 12 ndũremete atĩ tondũ gwathiĩ atĩa nĩwona kwanja angĩtahwo nĩ ũndũ wa ngiri 12 no kuoete ciake ici nguoeta hĩndĩ ĩyo ndendagia rĩrĩ nguo cia kwanĩrĩra mbao hũka in fact nĩ ũraigua ndĩrastrain kwaria thauti ndamenyeire niĩ nyinĩte mbao hĩndĩ ĩyo kwanja twendagia tũkuo twetagwo kamiso nĩ tũtarĩ moko tũu nĩ tuo ndaitaga rĩu ona kũrĩ andũ maranyona haha makarigwo ũrĩa nĩ mwendia wa kamiso hĩndĩ ĩyo manjũ alafu rĩ he kaũndũ mwĩkaga kana mwekaga he ũkoraga Jesse nĩ ta igĩrĩ kĩbaũ ta rĩu kwanja niĩ ndekaga atĩrĩrĩ ndoka mũthenya wa thoko ndoka mũthenya wa thoko ndoka rĩ ngũkinya tene mũno nĩgetha njoe kĩwanja handũ harĩa strategic haha nĩho gatagatĩ ndokaga ngara kĩandarwo ũguo niĩ nguo ndikwara aca ndera kĩndũ nĩwona kĩndũ thaa 8 niĩ ndirĩ ndĩrara kĩndũ thaa 8 rĩu rĩrĩa ndĩona thoko nĩ yaihũra andũ nĩrĩo rĩu ndambagĩrĩria kwara ngera andũ mũtumũro kamera na hĩndĩ ĩyo ndarĩ nacio thoko kamera ngacoka ngamandĩra kamera atĩrĩrĩ ũmũthĩ nderwo ndikendie nĩ mũnene wakwa na tondũ nĩ njũĩ nĩ atũmĩria andũ a gũthikĩrĩria gũkũ nĩ athikĩrĩrie kana nĩ ngwendia ũmũthĩ njĩrirwo ndikendie ũmũthĩ no gũcokia ngatho na kĩbaũ andũ nĩ mendete ndeto ta icio ũmũthĩ no gũcokia ngatho na kĩbaũ na mũthiĩ mwĩre mũnene wakwa atĩ niĩ ũmũthĩ o ũrĩa kũnjĩrĩte nyendie kĩbaũ ona akorwo aranjĩrĩ niĩ ngwendaga kwendia 50 ndingĩtĩkĩra kwendia 50 ũmũthĩ ndĩrendia no gũcokia ngatho rĩu hĩndĩ ĩyo ndakĩrutagwo wĩra ũcio wa gũkĩũrũria nguo mbeca ici cia kahũa eni ona karĩ o icio no kĩremwo nĩ kũrĩha nĩkĩ we nawe ikũrema biũ ona itiarĩ o icio nĩwona ona hĩndĩ no ngũtahwo nĩ ngiri 12 andũ nĩ magũcoka makamaka mũno tondũ hĩndĩ ĩyo kwanja ndarĩ mũtongoria wa mwaki wa town koguo andũ mationaga na no ndekaga harambĩ ũguo wĩra wa Ngai ũguo koguo nĩ moĩ mũndũ ũrĩ mbeca nĩ ndabangaga harambĩ ngacoka ngoya maikrofoni no niĩ mũgeni na andũ makahe indo cia wĩra wa Ngai koguo matioĩ hinyĩrĩrĩku wakwa no thĩinĩ wakwa no nderaga Mwathani ndirikana na hau nĩho ngacoka rĩu gũtahwo na ngĩtahwo to ngiri 12
Ihi kihumo nawe ndingia gukorire nguiguithia wina ngiri ciaku kibao ni waneaga tondu nima ni hana kuria na nima ndire mutunyani na ari othe mangombithirie guti mundu itacokire kuria nona hindi no ngutahwo ni ngiri 12 maroni mathiaga tariu ni tuge woya roni rwa ngiri 20 ukariha ire ngiri 22 for example ukuona ta ire nini muno nona ngiri cio 22 ukariha na faida woka waikia wira-ini ri ukakora ringi wira nduma mwega ukoraga ringi roni woete ruri rwa ngiri 20 ri ni rwa kuhumia rutigarite ngiri 8 ugathii ukombe hari mundu 8 ucoke wongerere savings yaku ona tukombaga 10 ukariha 8 igiro kabo ukoya 10 nduma na icio hindi ria woya ngiri 10 ri na ni ciene ri riu ugathii woerwo ni tarwa 50 10 ciari ciene 50 ukariha ire 60 10 ciari ciene koguo tigaritie ngiri 40 hari process koguo tigitie ngiri 38 na nona roni ruma rwa ngiri 50 urari harore 60 mbeca irio tigarite macio ni ngiri 38 roni ukoraga waingira maroni-ini ukaremererwo ukaremererwo ruthiaga ruciaranite koguo na maingi nende gweta twarie cia maroni tondu tuihuritie guku kuri andu riu reke ngikwiria undu uria mwega ni ati ni waigua wira wa Ngai no ndarutaga na gutire mundu ungiamenyire nie ndi na thiri no ni ngucoka ndaho ni ngiri 10 na ici na akaunti-ini yakwa bengi na wallet-ini na muhuko ndari na kibao ciringi 20 ni ciringi 20 ngitahwo ithe ndigo gitahwo Ngai ni ugutahwo ngiri 12 tu na hindi yo ngariria gwetio ciarema hindi yo kawira-ini gakwa ri bangite hindi yo ni ndacenjetie wira ngambia kwendia tuneti tutu twa kugemia nyumba bangite makunia na rungu haha iguru ri wi urona tari stoko in fact ona ni macokire kunjitira tondu ria mokire gutahari makorire ona tutingeiga nginya kuri hathigari magigucokeria nigetha nguhihie rugano na he mundu mwihoko nie ni ndagitahwo na ndakiuma mukurwa-ini ndauma mukurwa-ini ndoka Nairobi ndera mwathani atiriri ugaga ni urathimaga wira wa moko mandu riu kai wakwa wari uriku tondu to nguo icio ndanendia niona ndanagira minji marigiti ngatiga ngonia ciothe kuu minji ikora ikanunga koguo mawira ndanakiruta maingi no Ngai ni acokire guka na acoka guka ri in fact hindi no ndatahwo ni undu wa ngiri 12 ri thire wakwa wari almost ngiri 400 nie mathire maria ndari namo mandu kihumo uguo ndakwira ndungianyimire mbeca ciaku koguo hindi yo ndatahirwo ri rugano ni rwacokire rukihunja muno tondu moranagia atiriri kou riu manjui kahariri niko karitwa ka mucii moranagia atiriri ndaigua ni atahwo nayo kamwe ukauga atiriri Ngai nari na mbeca ciakwa ona we nacio ndona ndacoka riu ndagiuka Nairobi nigetha nguhihie rugano nahe mundu mwiho nahe mundu mwihoko riu ni ndacokire Ngai akinjira wira uria oguo kioneki-ini wira uria ndari ndute ngiambiriria wira wa cutting in fact kihumo thutha wa mwaka umwe gutire mundu itahurire thimu kimone mbeca ciake ndamuhuragira thimu ngakwira kihumo namba yaku niyo mbeca ciaku ri ndirenda gugwikirira ringi akonyuma na ndari na ngiri ciaku 50 ukanjira atiriri ona ndugekire ciothe njike atu ningakwira nie ndarathimirwo mbeca ciaku othe ngimariha ni tondu ki Ngai ni arihanaga then ni nderire hari wira wakwa ni nderie mwathani ati ngwenda o kuigiririka ndiri undu ungi ngwenda o kuigiririka twarikane na customer ndiramutumira giti giki no kio ndimutumagira twarikane ni gitanda ndimutumagira gitanda agakena nigetha rucia akahe wira okay ngwiciria ni nguheo we kahinda kangi gatari kuraihu tuke tucira rugano iria cia muturire rure nigetha mundu agie mwihoko Rings Furniture ri tondu mathaa makwa ni kuinekeria marainekeriria ri mukoragwo ku na haha utuire ati no utigirwo nyumba ng'imari ni mu advice-aga mundu twagirwo guthondeka kinana no yes ni tu advice-aga mundu tariu kuri ne wanjita gwikirira nyumba yaku curtain mawira mau tariu kuri curtain iria ciagiriire gwikirwo kitchen tariu kuri mundu uingagira kitchen ndagite gya kuruga kihumo arora curtain iria kirite no we ndamenyaga arora curtain iria kirite gwa atiriri kendie cai na indathi ni curtain iyo wikirite uramirora guo ukona wira wa kuruga uri munene muno kuri curtain iria ciagiye gwikirwo kitchen kuri curtain iria ciagiye gwikirwo study room ona study room kuri marangi ungikira gitirathomeka nduraigua wi comfortable kuri marangi ungikira bedroom ukonaga mundu kuri mundu ucungagira ari sitting room
wakinya bedroom toro ugathira ukora kuri andu matari mamenya curtain iria wagiye gwikira bedroom ni tukwa advisaga karangi uri roraga uguo maitho makaigua gukoma koguo ni tukwa advisaga marangi maria makuiguana na nyumba marangi maria nawe maitho marionaga ukenda kuinuka ukenda kuhuruka ukenda gukoma ukenda kuhuruka ukenda guthoma study room uguo ni twa advisaga mundu maundu macio mothe ya okay taturewa tunge kuona mukunyona ngoragwo Githuraikia 44 okay along Committee Road opposite Naivas na page yakwa kana mitambo-ini yo kinyanyiria njitaga Links Furniture and Home Decor ungithie page ini yo ni ukuona wira witu uria turutaga bica icio ciothe ngwikireire hau ti cia gwetherera acha tondu andu angi agwetherera ukoraga kuri mundu wikirite background umuthi ne kagoto umuthi ne muti background ya bica icio ciothe ni ciakwa then wega ungi wakwa wathie Links Furniture and Home Decor ako hari mundu uritie how much ngucokagiria hau tin box tondu kaingi inbox ni kiboro nie ngucokagiria hau tondu ndionaga bata wa gwikirire mbica ya giti ndacoka wanjuria how much twathie inbox gwika atia na mbica ngiuma inbox kana no me andu maruaga mundu makono uya hana mbeca uyu tu 50 uyu hana no ko ni kindu muno matende enda mundu magi agiko ni ukwenda kumenya nginya mathogora makwa ni ugukora hau mundu uritie how much njokagiria ro hau page ini na ni ukuona riu koguo tukoragwo Githuraikia 44 opposite Naivas namba citu cia thimu 0706 389 100 0706 389 100 wahurira namba iyo ni nie nguoya no kwari na mundu uri yagite mathina utagukuonia thina aria nao marakiuria wira tondu ndiguka hanjuragio wira muno aria turahota guteithia no turateithia aria tungihota ku advice tondu no turera mundu ona angikorwo ni ciringi 200 uri namo ungihota guthie hau Githurai woe tumarigo miahu iri wambate na tuo kiendagia no ukuona kindu no ugure kimeroni ya ciringi 200 ukiotinangie etho kaundu ya tondu no nginya wathura mutiri wathura mutiri mundu aroke thengio muno makiria kadaini ni waiga no ithondekaga kadaini ngugwetha ni undu wako wina nyota wako kau kwa sauga karata mundu ekuraihu ri ini kadaini uri igagirwo toirio ukaigua kuria kunina ukaigua kuria unina igakabati uri kagirwo tumai ndoi kuria ndu matanyuaga mai hari gakabati dingi guthondekera tumai turi hau tukirathi uria tubangitwo ukaigua akunyota handu ha ndagitari arithia gwikira mai na mivira na mivaibo wagage toro ni nyumba uri hana muthogothanio nduke Links Furniture and Home Decor ya ni twacokia ngatho muno na ni tukuona kahinda tuteretange makiria ni tondu ndaigua wina nyingi mwanjeta no nguka asante tumaniriria mundu mutahi amenye no ariukira na arugame na konwo TV ndi atira ici niwe ini wi ha 12 no menye tha ici ona gutigite kia 12 ta imagine Ngai ni arutaga mundu handu thank you mahinda mega thank you oya thank you muno makiria ni tuko twikinya muthia tuma na Richard Kifue kuma kuria Links Furniture na tukwaragia horo gie biashara ya bao uria mundu makoretwo maikarite na uria nawe wagirwo korwo kihugira ni tondu natuo turia nime no tuingi ugakorwo kwanza mundu urakwenderia kindu utarona tambo tigane nake mugiko ugire thogora ni maitho hamwe na kuhutia